Aikarĩ a matura matiganĩte ma Maai Mahiu Naivasha matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũtũmĩte marũgamie mĩhang'o ya waki wa reli ĩno. Aikarĩ aya maugĩte mĩhang'o ya waki wa reli ĩno ya ũraihu wa kilomita 24 kuma Maai Mahiu gũthiĩ taũni-inĩ ya Longonot yanjirie gwakwo mwaka ũmwe mũhĩtũku na ũkirie kũrĩka matarĩ mararĩhwo mbeca cia kũrũgamĩrĩra mĩgũnda yao ĩrĩa yahũthĩkire. Thaa ici nĩ tũrorete hĩndĩ ya kũrĩma tũtingĩhota kũrĩma, mũgũnda nĩ moire tũtirĩ gwa kũhũra. Andũ arĩa matũkuhĩrĩirie marecira nĩ tũrĩhirwo mĩgũnda kana nĩ tũkũrĩhwo mĩgũnda bari o igũrũ. Andũ arĩa macoka gũtũhe ofa matũhe ciringi 10. Mũndũ akarutwo barabara agatwarwo kilomita 10 na thutha. Karĩ ũtunya nĩ mokĩte gũtũtunya. Maugĩte thirikari ona ndĩamagũrĩire mĩgũnda ĩno na thogora ũrĩa wabatiĩ na mũigana ũrĩa yaugire nĩ kũmarĩha matirĩ maraneo ona ciringi na mageria gũkinyĩra kĩhoto kĩao kũrĩ rũhonge rwa reli maheagwo irĩko itarakinyanĩrio. Broti yakwa nĩ yarĩirwo nĩ reli na tũkĩrwo nĩ tũkũrĩhwo na tũtirĩ twarĩhwo na ithabu rĩrĩa ndahetwo rĩa mirioni 3 ona mirioni icio 3 ndirĩ ndahiona ona thumuni. Marũa tũhurunjĩte guothe no gũtirĩ ũteithio tũrona. Ũka my brother, ũka wa tata kuhĩria ũigua makaya maitũ. Kumana na gũkorwo matirĩ mararĩhwo mbeca iria mabatiĩ kũrĩhwo nĩ kambuni ya reli nĩguo magũre cieya ingĩ na mathamĩre, maugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩikaraga nyũmba-inĩ cia gũkombora kana kwa arĩa matarainie. Gĩkeno niĩ nĩ njikarĩte kwene ndirĩ na gwa gũikara na ndĩrarĩ na mũgũnda wakwa na ndĩrarĩ na nyũmba yakwa. Uhuru mwana wangu ndakwĩra atĩrĩrĩ ũigue tha nengerwo kĩndũ kĩu gĩakwa ndĩkĩrĩe rĩu ndĩ muoyo itanakua. Twĩna kĩeha mũno na tũtieciragia Kenya Railway gũka gũtuĩka unyama toyo ũrĩa twĩkĩte. Tweciragia nĩ andũ ega kũringana na ũrĩa mokĩte mũthenya wa mbere na tũkaranĩri nao, no ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ na imani nao ona hanini. Marenda kũgĩa na gĩikaro na obitha anene a rũhonge rwa mĩgũnda oro ũndũ ũmwe na a kambuni ya reli. Nĩ tũraigua kĩeha mũno tondũ nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ reli ĩno yokire gũtũthumbũra kana yokire gũtũteithia? Twĩna thĩna andũ aitũ, tũteithiei na president oka haha rĩ tuikare nake. Rĩu ona ũndũ ũrĩa twagĩrĩire gũikara haha reli-inĩ, tuikare haha kinya mũthenya ũrĩa oka haha rĩ nĩgetha tũhote gwĩka. Waki wa reli ĩno ĩrĩa ĩrauma mwena wa Maai Mahiu ĩrorete Naivasha ũhutĩtie bamĩrĩ itanyihĩire 700 arĩa marauga gũkinyagia rĩu matirĩ mararĩhwo ngarama ya mĩgũnda yao kũhũthĩka na makoretwo makĩrĩrwo kũrĩhwo ngarama ĩno no gũkinyagia rĩu matirĩ marona ona teni. Makiuga rĩu kĩmako kĩrĩa marĩ nakĩo kĩnene nĩ atĩ reli ĩno ĩtigarĩtie kũigĩrĩrwo macuma na yanjie kũhũthĩka na yarugũrio maya gũkanariganĩra na mage kũrĩhwo kaimana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Maai Mahiu Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Lango.